Mĩhang'o ya gwethanĩa makarirukia tigiti wa ciama ngũrani gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte ithiĩte ĩrĩkĩrĩire ĩgĩtanywo kũhingwo tarĩki 22 mweri ũyũ ta ũrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yathanĩte. No kũringana na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio kũrĩ na maũndũ matiganĩte meyumĩrĩtie marĩa kũringana na ataaramu a maũndũ ma kĩũteti maya kũnyita itemi harĩ gũcenjia ũteti wa gĩthurano kĩnene, na kwa mũhiano nĩ gũkorwo kũrĩ na watho mwerũ wa kĩũteti ũrĩa ũragirĩrĩria mũndũ wothe wahũtwo wamũrani-inĩ gũthamĩra kĩama-inĩ kĩngĩ o tiga atuĩkire mũhũranĩri kĩũmbe. Na nĩ njũkũra andũ igana ona magũthiĩ makuma kĩama mathiĩ independent, no nĩ gũteithia mũno kĩndũ kĩrĩa mũndũ mũrata wa Kopielo oigaga political hygiene, atĩ andũ makĩrũgarũgaga ciama nyingĩ. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ yandĩkithirio ĩrĩ ta kĩama gĩa kĩũteti, no ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ndĩandĩkithirio, na kũringana na wakiri wa Rũngũ wa Mwangi, Kenya Kwanza no ĩkore haceke angĩkorwo aingĩ arĩa matakũiganĩra na wamũrani thĩinĩ wa ciama ngũrani iria ciũmbĩte Kenya Kwanza nĩ magũthiĩ marĩ ta andũ kĩũmbe gĩthurano-inĩ kĩnene. Angĩkorwo hihi constituency A nĩ karũgamia andũ erĩ kuma coalition ĩmwe, ũmwe arĩ wa kĩama hita kĩa UDA, angĩ erĩ mauge bado marĩ Kenya Kwanza na nĩ independent, na okore ũguo Azimio ona akorwo hihi ti kũrĩa makoragwo na popularity na mahote hi kũrũgamia candidate ũmwe, possibility ya candidate wa Azimio ni akũhota kũwin vis-a-vis ũyũ ũngĩ, tondũ aya angĩ nĩ makũhota gũ split kura ici cia Kenya Kwanza. Kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩronekanire gwĩkĩrĩra njĩra ya mũingĩ gũthurana arĩa makarirũkia tigiti wa kĩama kĩu, na kaunti 36 nĩ cirathire ithurano-inĩ cia wamũrani, ona gũtuĩka kĩama kĩa ODM onakĩo no kĩrathuranire icigo imwe na imwe, no ũrĩa aikia a kura mareyumĩririe na njĩra nini makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩrĩ na ũingĩ wa kura, nĩ ũndũ ataaramu marauga nĩ ũbatiĩ nĩ kũmũrĩkwo mĩbango-inĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana nĩ ahũranĩri anene ao president. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ kura cioyagwo andũ nĩ marĩ na ũndũ ũcio wa kwaga gũthiĩ kuoya kura, tondũ matironaga bata wa maũndũ macio mothe. No ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ gũtuĩka atĩ mwena wa Central Kenya mũrĩ kĩrĩma-inĩ nĩguo kũrathire na turnout nyinyi mũno, na nĩ tondũ gũtirarĩ na mũndũ wa kuma kuo harĩa gĩtĩ-inĩ gĩa president. Koguo gĩkorwo kũrarĩ na voter apathy, nĩ kuonania hihi gwakorwo kwĩna thĩna mũno, na no mwaka nake William Ruto yũria atĩrĩrĩ, wendo ũyũ aronio nĩ andũ a Mount Kenya wa gĩsiasa rĩ, nĩ wendo hihi maramũigua ngoro-inĩ, kana hihi nĩ wendo ũrahũthĩra mũno mbeca? Ngũrani ya register ĩrĩa ĩrahũthĩrirwo nĩ ciama cia kĩũteti gwĩka ithurano cia wamũrani nĩ ũndũ ũngĩ ũracora mbica ya kana aikia a kura nĩ mareyumĩririe kũringana na matanya. Ũngĩrora kĩama kĩa UDA no mũka tũmenye kĩrahũthagĩra register ya IEBC. Gũkorwo nĩ arahotire gũtwarithia gĩthurano kĩa wamũrani hakuhĩ county 36, ona guo gũgĩtuĩkaga andũ anyinyi maroimĩrie mwena wa Mount Kenya, ĩyo nĩ gũteithia mũno oneke nĩ mũndũ wa democracy. Tukĩrora andũ a ODM nĩ marageririe mũno turnout yao maramĩcompareaga na registered members a kĩama, na kaingĩ ũngĩkorwo andũ maracagũra na obici, ũndũ ũcio nĩ ũthiaga mĩtwe-inĩ ya andũ atĩ kĩama kĩu nĩ kĩa mũndũ, ĩtwa mũndũ ũcio nĩ ũramua ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Ithurano ici cia wamũrani cironekana gũtiga nganja ya kana harĩ na kĩama kĩhotete gũthondeka kĩhuhũkanio kĩritũ gĩa kĩũteti kĩrĩma-inĩ kĩngĩringithanio na kĩhuhũkanio kĩa Jubilee mwaka wa 2017. Harĩ nomination cia UDA, it's a big lesson meonanie na turnout ĩrĩa ĩrarĩ ho rĩ, euphoria itũ ĩrĩ ho kana hi euphoria ĩno ĩrĩ karatathi-inĩ. Nĩguo kĩama kĩa Jubilee kĩũria atĩrĩrĩ, hi kũringana na method ĩrĩa marahũthĩra rĩ, marĩ o mena euphoria kana matirĩ? Bũrũri ũcenjetie, andũ nĩ maranjia kwĩyũria ciũria ũhoro wa ũtongoria, nĩ maranjia kwĩyũria nũ ũngĩtũtongoria wega, nĩ maranjia kwĩyũria ciũria cia bũrũri ũyũ tũngĩtwara na mbere. Kũringana na kalenda ya IEBC, arĩa marenda kũrũgama marĩ ta andũ kĩũmbe marĩ na nginyagia tarĩki 2 mweri wa gatano gũkorwo maneanĩte maratathi mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.